Haya we. Ithe wa Nderitu. Niwe. Ndina kahenya kanini. Rugama haha. Simama hapa. Na kahenya kanini ithe wa Nderitu. Mbeca cia instruments ingĩgũikĩria tweka harambe. Nĩ wandũmĩire. Ndĩragũtũmĩire kandi ya gũtũmĩra. Nĩ wandũmĩire hau ndirarega. Keyboard ũyũ ũkorwo ĩkomania hau kwĩ Wednesday. Nĩ ndonire mbere. Nyamũ yararamba ta gĩbũyũ. Bata nĩ keyboard. That is nonsense. Tarehe stage. Gwĩkĩte ũguo ithe wa Nderitu ĩ. Nĩkĩ gwĩkĩte? Kwĩna gathĩna kanini kahanĩkire. Wacha bagi. Indo icio mandũmĩte instrument icio nĩ itakinyĩte. Nĩ mwendaga international ones. Rĩu itikinyĩte. Nĩkĩo rĩu ona ngwendaga kũgera kũu. Ndiũĩ mũthĩ twacemania atĩa nawe. Mweri mũgima ndire ngĩgwetha. A whole month. Ĩkũbidi o mweterere o ũguo. No nĩ ngwenda kuongererwo mbeca nini nĩ ũndũ wa nginya delivery fees yoka next week but two. Kotiria ndarĩ mũhonoku thaa icio ngĩrĩ harĩa thara-inĩ. Ngũkũrĩte. Wewe mũndũ wega. Wethage ngobia yaku mĩcege-inĩ. I've never seen that. Think twice. Nĩ sawa. Nĩ igũka. 50,000 ũkarehe Sunday. Nĩ igũka indo. Kana ngũite. Rĩu 50,000 ndĩraruta kũ? 50,000. Kai. I've never seen.